Ino niyo mbica ya mitaro ya gute MAAI ma GIKO tauni-ini ya Githunguri KIAMBU uria ikoretwo itari riria giko kiarekererio kuma nyumba-ini imwe cia gukomborithio. Ni undu ucungireirie aikari gukaya kumana na ugwati uria umakurire maitho wa mirimu iria yumanaga na MAAI ma GIKO kurumirira mwaraho wa MAAI uria ukoretwo kuo mahinda kwa mahinda. Thina witu munene Githunguri ni gwa gute MAAI maya tondu ungirora MAAI maya maumite ndunyu na kuria rugongo mangi makauma ona nja ya Githunguri moka haha makahingiririo ni drainage haha oguo Githunguri gutiri kundu gwa guterwo MAAI ma gutiri handu mathiaga. Mugite MAAI ma GIKO makoretwo makirekererio ni amwe a ene buroti cia gukomborithio mathaa-ini ma utuku na gukuiga muingi ugwati-ini munene. Mwitikire na tuhoe thirikari na kanju na kansura manyitane na mahealth nene manyumba mayerwo matige kuhura MAAI macio ma sewage ciao kuhura igoka mitaro. Ningi uringiuga mwerwo o mundu arorerwo riria arutagirwo sewage na gwikirwo wira riria rirutagirwo akonania uria arihire na ngari iria yaiyirire nigetha gwikirwo ni wira ni mararuta. Ni kumana na uriu mendekithitie mitaratara mirumu ikorwo kigathikwo niguo aria othe megukuruhanio hari kurekereria giko kiu matacokirio makinya maruru ma kiwatho. MAAI maria magigukorwo makigera hau magirwo ni kugera mathie no riu kwi andu matuite wira wao MAAI hau marugama he kindu kingi marongerera koguo ni ingienda tuikare thi tuhetwo hinya ni waziri ithue tuturaga guku Githunguri na tuikaraga guku Githunguri tombe turute andu acio a few individuals tumenye nia. Ona gukiri uguo MCA wa Githunguri Joseph Muhija hindi ya kuhingura na gutheria mitaro ya GIKO ni ateterithitie no muhaka ene manyumba kuigiririka hari guthondeka njira njagiriru cia gute giko kiu niguo kunina kaimana thina uyu. Ndiramenya to Githunguri no irakura no turahoera no turathie na mbere na gutindika na county government tuko twina sewer line na ni joy thirikari nene tunyitania na county government undu ucio no gukorwo ho no kwa hivi sasa ni turahoera na gitio muno ene nyumba aria me Githunguri matige kurekereria giko drainage system ine ya Githunguri. Mwena-ini wake minista wa maria maturigiceirie kaunti-ini ya KIAMBU David Kuria ni uritie aria makite iguru wa mitaro iyo makorwo magithenga muoroto-ini wa kuhuthia njira cia gutheria mitaro iyo. Ni kuri andu makire iguru wa miberethi kana wa njira cia MAAI na ni uru muno tondu turakora makite kinya haria andu mararira irio na aria marekereria MAAI ma GIKO maroka makaruga hau koguo ndu wa mbere tweka ni kwira andu acio mehere iguru wa miberethi wa njira icio cia MAAI na no kinya mehere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma tauni ya Githunguri kaunti-ini ya KIAMBU njitagwo Wambui wa Icugu.